Nane kuogo kuna kuririkania we muikari wa mukoyo ate Royco mari mweno cio muthenya wa umuthi maundu makora mari mega umuthi makora magithiururuka mweno cio nigetha korogecamania nao makora magutareria horo igie githari well calculated ici ni irio cikiirwo mathabu wega wiyumirecemania na mugithi uyu wa Royco nigetha maundu maku makora maikarite wega wacemania nao makora maikuonia recipe kana formula ya kuruga irio wega no ririkane irio ciaku no korokeruga na cubes ciaku makuria kwa Royco na ne nyingi irio ikorogecagura no korogecagura ino itagwo Royco beef cube kana Royco chicken cube ona kana ino igitagwo Royco chili cube no ririkana ino Royco chili cube ni korogwo na gafirifiri kwa umbali igatuma irio ciaku ikorwo ciri njega igatuika irio ordinary igatuika irio extra ordinary. Ingia ndani ya soko. Tago John Muriithi Njiguna nimite itura ria mwihoko ni kwa njikaraga thutha guthikiriria kameme we muthenya wa Saturday ndathikiriria maninyari rucini ngigwa kiuga mundu ahinya *292# wingira thiini wa soko murwa ni ndoire kinya ria witikio na ngiingira ngihinya *292 select ugitwa TV ikirenga ciringi 59 reke njuge ni ndi mundu mukenu muno irahotete gukorwo ngiguraga TV no riu ngira ndathimira na TV keru tena gakarako ni ga smart TV ona we hau mucio thikiriria kameme o ikinya ria witikio hinya kiria urenda u select ona we riu no wigurire TV jeru shwa ere weriragirie thiini wa soko murwa ni hotho hinya *292# ucagura kirio kwenda thiini wa thoko ya soko murwa ucoke wikire pini yaku soko murwa Kila kitu kwa bei yako. Uri mutongoria wa kanitha mwonjoria ona kana mbeũ njĩthĩ uri munyiti ugeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene mũno East Africa nĩkĩo Remafest 2026 kwambĩrĩria tarĩki 31 August o nginya tarĩki 4 September gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ Remafest 2026 ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ tarĩki 15 August Nakuru City. Are you ready? Jose Gatutura Machete the King presents Jose Gatutura Homecoming Concert Korea Jacaranda Sports Bar and Grill Industrial Area to the Wakesta Petrol Station. Jose Gatutura Homecoming Concert Ekarumione Jose Gatutura Machete the King Moigai Wajroge Mike Roa Franco Wasubu Sami Irongo Salemiang John Jaggi Gasheni DJ Sonny and DJ Afro Amigos. Tiketi me regular 1,000 shillings, VIP 1,500. Ura tiketi kuhetokera buy goods till number 4343434. Ego kurehera MTK Studios. Tariki 15 August tushamanie Jacaranda Sports Bar and Grill Nakuru. Retago finale arwa bien Alikiba mitabania kameme kama ige This is Hendrik Sam. Davi tika kama na igere inago buena watati rudi hapo kwa kwanza atile nini ile pete ndaiweka wageithio muno ni Dominic Mathira Finest amekusalimia sana nimesalimika na mundu gwetwo Kimu wa dawa marigiti na tugaithirie jeshi yothe ya ku marigiti na Jane Wang designer kuria gwetwo Nyaikuru na tugaithirie moro wa upendo na mundu gwetwo Elias Maina Sun Kings Hardware anasema tusalimie mapainter maplamba wale wa fitting na macustomer wake wote Sun Kings Hardware pale Lanet me manreirie kameme na wamonika wa Kariobagi ndio githondeka mitambo mwena ucio waku ndageri ikoroka na WhatsApp ni kuhigoka mwena uyo na baito ya WhatsApp ni 0700 376166 0700376166 natugira na ndagitari go kwerete toko tuna ndagitari muthenya wa umuthi ndakora tuko tukimurika ciuria na maundu maria maraguthumbura muno megie mwiri kumoda kuguthia mahende maundu mothe tuko tukimamurika thutha kahinda gatari kuraya rora wifi iriko Stacy wifi rora wifi iriko nigetha onyite na uria huno wageithio ni Honorable Wanjiru wa Shira nimesalimika sana ni refresh ama anasema
Hiyo inakaa ni kama ilikuwa imelost. Ilikuwa imeenda. Aleta. Tafikia hapo. Shoko hoko direka atene kwagira very soon. Haya, okothondekera mweno uyu. Okira kana gaito. Anoge. Kadoli ngas kanone ngire thimu ndithomera hau. Witoke. Iko sawa? Inafungwa. Simu imeingia. Bado. Anamwageithio ni Thomas Wapetans. Amesalimika sana. Kwa tune sana. Thank you. Na F minor. Brian wa Carrion Waters kuria na Ivasha. Mundu wetu wa Wero KDF. Diamanya round ino meko. Na mwageithio muno ni Karaja wa Valley Rock Tours. Mwambie nimesalimika sana. Amezipokea DJ Kariz 254. Imagine kwa mitambo. Nice. Shiwa Donia taya kwa mitamboni sana. Kadoli Ngash kwa mitamboni sana. Na Stacy tuangalilie mitambo. Ndo tunaangalia sawa. John Kongs Bacons. John Kongs Bacons. Mitambo ine. Na Steam Mano na kena mitambo ine kuma kule Jafine. Lea Kafutu alikona mwana 44 ya soko ya mawe. Jane Getawa asante sana. Thomas Rosiski thank you ndo nadumelia kune gomeneana asante sana. Uyo nake no iyo ni ora. Haya ndo na Kihenjoke Ogoni Gwareta alikore like pia wished asante. Simon Karuoya unawenda kuona hado asante sana. Dona Roja Wanyama thank you so much. PK Kena Bwana Ivasha thank you. Sam Kush kutoka na Ikuru thank you so much. Asante tena sana. Ruth Mwangi mambo kutoka Kinagop ukajua mitabo ine muno ni shokeria. Wageithio na Wafuraja wa Kirere amekusalimia sana. Wageithio muno ni Jora Mwage Koba. Anasema akondani sana Gitao. Nimesalimika. Tawawetaithia tuma nawe ha horo riu. Yes. Ndona mundu gwetwo Samuel Kigamba mwene Garariga. Guko. Yes, wageithio muno ni Simon Shomba. Wa Sherehe HQ. Imesalimika. Kule Kafuta Muranga. Nakusalimia sana. Shikowathi kana mwana hado. Shikowathi ka tuma nake. Nakugeithia muno. Ndageithika muno. Yes. Odo mwena Shiroshi gatuma. Onakere mitabo ine muno. Wageithio ni Muteru wa Amori ya Korea Tigoni. Yes, tuned. MC Rokwaro. Ako mitamboni sana. Na Paula Eudias ari mitabo ine. Araganjetaria mugata kwa Broadways gatheba. Ndiroka naguo by the way nigukorwo ngiumira very soon. Ni yakora unie ndi ambassador wa Broadways. Yes. Nigukorwo ngishomo kama shinani na nitakuwa na make sure ndoka na mugata wa Broadways extra long. Yes, ndire marakugwira 10 years. Ndikuragio guo ni hamure ndajuke. Ga make sure ndoka na mugata wa Broadways. Yes, wa Brown extra long kaukanini. Lakini hakikisha igwa ni wasamania na yani na magekugwira miaka eno 10 hata wewe umesikia utamu ulioko ndani ya Broadways. Right. Yes. Ndio tuthie kuri ndagitari wa kamira mitambo ya gerete mweno yakora gitugeithie tukotukira maundu maigana na kamira tumurikia ciuria iria otumite kana kiuria kiria otumite gwitukana mutambo-ini wa WhatsApp 0700 376 166 0700 376 166. Daktari, how are you? Horo waku? Mwega makiria. Na horo amatuko? I'm good. Yes. Tutari mweno maundu makora makiagira ciuria ndamya ni nyingi muniko cionete yakwa yacoka yamba ye refresh kidogo. It's okay. Horo are you? I'm good. Na uratugata? No ndiratugata. No muthi ndauma handirite ngirokeno. The county. Yes, kuria Muranga. Yes. Na ni ndagicokia ngatho ni undu wa gukeka mweke gaka. Na ona gukikorwo mukirora athikiria anyu na kumetikiria tondu ndona uria uragiika ukienda maigue ciuria ciao. That is amazing. Yes. Na no magugithi na mbere na gutumira ciuria niguo tukikimenya ni mathina mariku maragiika namo. Once more again ndagitari Chris Waboy kuma kuria Healthlink na ni ndagicokia ngatho ndika ni maheirio gukioete. Hena cio guete cio ndageria guthana nacio. Wakamuira tuthomero mohoro nake nioka. Yaigera. No kana mitambo mwanake. No kana mitambo. Ati kwa mitambo no nenda taturenda. Ndio gucia kidogo. Ndikule muno ule. Mwena ndio gucia kidogo. Na tuko tukimirora. Ndiriye imai.
Thengio nĩ mataro. Ũkagũthũkia nawe. Dr. Chris hena ciũria ngororete handũ. Ndika nĩ ngũhota gũtamũka wega. He mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ lumbar spondylitis. Gĩtamũka ũguo? Lumbar spondylitis noguo. Na ũragĩtamũka ũbacĩrĩire o wega. Nĩgetha ndikahĩtie. Exactly. Thank you mũno. Once more again, lumbar spondylitis nĩ type of arthritis. Ũguo nĩ mathĩna ma arthritis kana nĩ kĩũria akũrĩtie ũhoro wa mũgongo. Na nĩ wega andũ makorwo magĩtaũkwo. Mostly nĩ studies iria ciĩkwo thaa ici rĩ cirauga atumia nĩo mena mathĩna ma mũgongo. Ũguo mũndũ nĩ oragia atĩ is it a gender thing? Aca. Mostly yũkanaga nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa makoretwo magĩkua. Ũguo nĩ gũkora previously andũ arĩa rĩu mostly arĩa marauga me strong arĩa mathiaga gym ona no mekore hatĩka-inĩ ya gũkorwo na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo kana makĩgĩa thĩna wa muscle spasm kana kũigua muscle pull. Na thĩna mũcio ũkarĩrĩra muscle ciaku wa strain kana wa overwork mwĩrĩ waku. Na andũ arĩa me obese kana weight makĩria no me hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩgĩa thĩna wa mũgongo. Still nĩ tuga thĩna wa mũgongo rĩrĩa tũkorwo tũgĩcira ũhoro waguo rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩkorwo na difference rĩrĩa tũgũcira ũhoro wa arthritis tondũ no tuge mũgongo no ũture nĩ ũndũ wa mathĩna ma nda. Mũgongo no ũture rĩrĩa kwĩ mostly tarĩu nĩkĩo tũrauga ũhoro wa atumia gũkorwo mena mathĩna ma mũgongo compared to ũrĩa athuri. No makorwo na thĩna wa fibroids, no makorwo na thĩna wa fibroid nĩ growth ĩrĩa gũkũra uterus-inĩ, no makorwo na thĩna wa PID infection cikorĩrĩire cigakorwo cikiaffect the pelvic ka njohero. No makorwo na thĩna wa gũkorwo na thĩna wa ti thĩna no mohenda na ĩgakorwo ĩgĩcontribute thĩna wa gũturwo. Mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na thĩna wa gũkorwo angĩkorwo nĩ arutĩte ka gũkua indo nditũ mostly no contribute. But also nĩ wega andũ makorwo makĩ-understand atĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩcira ũhoro wa lumbar spondylitis tugaga nĩ type of arthritis ya osteoarthritis no ikoragwo affect the spine kana disc ciaku cia mũgongo. Mostly the lower back kana mũgongo harĩa thĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũgongo ũngĩtura rĩngĩ rĩrĩa tarĩu tuge nĩ ũrwagĩa injury ũkĩgũthwo kana ũngĩkorwo ũgĩkua indo nditũ kana ũgĩtindĩrũka ũkĩgwa. So mostly no ikorwo ĩkĩũka rĩrĩa cartilage kana rĩrĩa disc ciaku rĩ kana mũnyiginyigi waku rĩ cartilage rĩ yakorwo ĩkĩrĩka eroded disc ciaku ciambia gũkomanĩra. Rĩrĩa disc ciaku ciakomanĩra rĩ no develop kĩndũ gĩtagwo muscle spasm kana kũigua nyama ciaku nĩ ciekindĩra. Ũguo ũkaigua mwĩrĩ waku we a bit stiff na nĩkĩo kũigua mũndũ akwĩra nĩ njigua mwĩrĩ waku ũnogereire na ndekwo massage ngaigua ndanogoka but for sometimes later ũgathiĩ. Ũguo ũkaigua o ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ ũguo dalili icio nĩcio ũkwambia kũigua mwĩrĩ ũkĩnogerera. Later o ũrĩa ciathĩ cirĩkĩte rĩ rĩu cikambia gũkorwo na pain. Ũguo ruo rũu rũgathiĩ rũthiĩte ũguo. Alright. Tũmenyitĩrĩrwo hau nĩgetha tũgĩcokereria thutha mohoro ma thaa thita na ciũria ciaku iria ũrakorwo ũgĩtũma kũhĩtũkĩra mũtambo-inĩ witũ wa WhatsApp 0700 376 166 0700 376 166. Thutha mohoro ma thaa thita tũkorwo tũkĩmũrĩka ciũria iria ũratũma kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya WhatsApp na ndagĩtarĩ Dr. Chris Wambui kuma kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Health Link. Na ndĩreciria hau no tũcoke na rĩrĩ na ũrĩa tũngĩhonia treatment prevention ya ĩno eta lumbar spondylitis. Kiuria utagutamuka. Nikento gũcoka thutha mohoro ma thaa thita. Kiuria gũtwĩkĩrie namba-inĩ itũ ya WhatsApp. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ateti tinyuene bũrũri ũyũ mũrĩ aike. Bũrũri ũyũ nĩ wa andũ aingĩ na tuge atĩrĩrĩ tugie na hadabu cia mĩario na ya kanua mũkĩaria mũkamenya atĩrĩrĩ kwĩna rũciũ rwitũ kwĩna ciana iramũthikĩrĩria koguo tigai kwaria maũndũ mangĩrehe ngũĩ. Andũ nĩ manyihie ũrugarĩ wa ũteti na meherie emotion. Na nene aya magĩtwĩragĩra ciĩranĩro akaba matangĩgĩtwĩragĩra. Mũtumia arairĩrwo no kĩharo nĩ mahota kũihũria andũ makĩria ya 50 makĩmahe ngũkũ mbembe na kĩĩ kĩngĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba.
Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni riua rihanda kiongo gatagati huko igitagwo na itati na noguo athuri maracokereria magiri na no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni areganite na aria marauga ati ndarenda kunyitanira na ciama iria ingi gitaro-ini kia Mount Kenya. Akiaria mucii-ini gwake mwena wa Munyoro kuria acereirwo ni ahitahitaniri a iturwa itiganite kuma kaunti-ini ya Murang'a. Rigathi arauga ni erutĩire kurutithania wira na ciama ingi iria ciri na muoroto wa gukainukia thirikari ya Kenya Kwanza. Oho ningi aroria ciama ciothe cikorwo cikiyendia kuri muingi niguo ahitahitaniri ao magathurwo. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake. Na mimi nataka nipewe. Nisipopewa tupewe mwingine. Si ndio? Lakini ya governor Embu niko na mtu. Meru niko na mtu. So how those two governors labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Bere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP, anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana. Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti huko na mali, kuja ujiunge na sisi tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Mruadikili waliweka wakapata kura 70. Hapo Lokalau 28. Sasa wanaanza kulia DCP na tunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. Magana ma squatters mugunda-ini wa Kasarini mwena wa Kiambu riu maiya guthie na mbere na guikaraja wa gicunjĩ kia mugunda uria maturite ona thengia wa gukorwo kana thutha wa gukorwo macokeirio mugunda ucio indi magakorwo magĩtio mbeca nyingĩ muno nĩguo kuhota kugarurirwo taito cia mugunda, undu uria utumite aingi kwiyumia kana kwiyumiria na kuria thirikari nene kumateithĩrĩria makiuga matire na uhoti wa kuona kimanjika kia mbeca iria maretio. Mwandiki witu mwena wa Kiambu niwe Njau ya Kĩnuthia ari na riboti ĩno. Thutha wa miaka mĩingĩ ya ngucanio na macira megiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũmwe mwena wa Kasarini Kiambu na mũthia mascooters arĩa makoretwo mũhari wa mbere kũrũĩra mũgũnda ũcio kũhotana, rĩu nĩ marakaĩra thirikari kũmehereria kĩmanjĩka kĩa mbeca iria o mũndũ atuĩrĩirwo nĩguo kũgarũrĩrwo mũgũnda. Kũringana na scooters acio arĩa nĩ njiaro cia arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ wa kahũa wa Kasarini, makoretwo mahatĩrĩirio nĩ ũkĩa thutha wa kũhamũrithio mũgũnda-inĩ ũcio mĩaka mĩingĩ mĩhetũku. Marauga nĩ marathanganĩria ikinya rĩa thirikari kũmacokeria mũgũnda wao, ĩndĩ makagathĩkĩrwo kĩmanjĩka kĩa mbeca nyingĩ iria matangĩhota gũcokanĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Kasarini kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ ruhonge rwa Kenya Marine and Fisheries Research Institute rurendekithia mubango wa kurugamio kwa mihang'o ya utegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha kwa ihinda rĩa mĩeri 3 oro mwaka, na nĩguo thamaki ici cikahotaga kũgĩa na kahinda ga gũciarana, na ũũ nĩ thutha wa namba ya thamaki iria ikoretwo igĩtegwo iria-inĩ rĩu gũkundera na njĩra nene. Wambugu wa Gĩthĩnji nĩwe wĩ mwena wa Naivasha. Kuringana na Edina Waithaka kuma ruhonge ruru, augite kwa ihinda rĩa mĩaka 6 mĩhĩtũku, mũigana wa thamaki iria ikoretwo igĩtegwo iria-inĩ rĩrĩ itirũkĩte kuma metric tons 3,400 nginya metric tons 1,000. Namba ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere na gũkundera makĩria matukũ megũka. Ndeto ĩrecũngĩrĩirio nĩ ategi a thamaki kũhũthĩra neti iria itagĩrĩire, rĩu makĩanĩrĩra kwambĩka mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩrongoreirie gũtigĩrĩra thamaki itirathiĩ na mbere kũhuka iria-inĩ rĩrĩ. The close fishing period was key for regeneration of stocks, but since that was done away with, then we have intensive fishing going on. Production has gone down if we look at the graphs, but we hope with the current interventions that we want to introduce, we'll be able to bring up the production. So there are a number of measures that have to be taken into. For example, we have to reduce the fishing effort. We have to avoid poor fishing practices. Like now there's a lot of illegal fishing that takes place around Lake Naivasha that needs to be checked. Grace Nyabura
Karigiti wa ngwatanĩro ya ategi a thamaki kuma iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha augĩte rĩendekithia rĩa kũgathĩka mũbango wa kũrũgamia mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki hĩndĩ-inĩ rĩa mĩeri 3 o mwaka nĩ rĩgũteithĩrĩria na njĩra nene kũgacĩra kwa ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ, kuona rĩkoragwo rĩandĩkĩte mawĩra makiri maingĩ ma andũ arĩa mamathaga ũboco wao wa o mũthenya kuma iria-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa kũhinga iria wanarehe nditimũkano makĩria tondũ hihi mĩcirĩrie witũ wa kawaida ta andũ a kawaida nĩ atĩ twahinga iria nĩ tũkwaga gĩa kũrĩa, no nĩ tũraikana thĩ nĩ tũragĩa na mĩbango na mĩtaratara ũrĩa tũngĩhota gũkorwo na mũbango hamwe na thirikari ya kaunti na national government ũrĩa tũrĩhotaga gũkorwo tũgĩbangana nĩgetha ihinda rĩu andũ aitũ makaheo gĩa kũrĩa na magateithĩrĩrio matigage kuona ta he kĩndũ matete, nĩgetha mĩeri 3 twaheka na ihinda rĩkũigwo tũhota kũhe thamaki ihinda rĩa gũciarana nĩ tũkũhota gũkorwo na thamaki nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Mbogo wa Gĩthĩnji. Na ikaria mwena wa Nkabune ni marũrũnganĩte makimenereria ũtongoria wa thukuru wa Nkabune nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũtongoria mũru kuma kũrĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũcio oro ũndũ mũna mũnini wake, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũcũngĩrĩirie nginyagia kũnyiha kwa namba ya arutwo thukuru-inĩ ũyo. Wanjikwa Gachuga na ũhoro makĩria. Tumeamua leo kuandamana kwa sababu ya venye mambo imeenda hapa, shule imeharibika. Acio nĩ aikari a Nkabune gĩcigo-inĩ kĩa Imenti ya rũgongo arĩa meyumĩrĩtie na kũrũrũngana makimenereria ũtongoria wa thukuru wa kothi cia moko wa Nkabune, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũcũngĩrĩirie nginyagia kũnyiha kwa namba ya arutwo thukuru-inĩ ũcio. Kwĩna misadministration na maladministration within that school. Kadhuri nenonto miona yonthe ũcio ekoro baria baina biashara chiawaja badipenda skuru eu ndaka chia bikibiki livelihood yao edipenda chukuru area thayo gategera student population on toba misadministration na maladministration nire na mire maradufu watu birikari ni akamenya batu turakwe weta maru hantu bakabone nyomba ngaingura tukareja tutakomenya yaoni mbakete nyomba komna jira room na otemunto. Hakuna wanafunzi, kazi zimeharibika zote. Mama huyo principal Penina ameamua kutudhalilisha kabisa. Members wote hata walimu wametolewa hapa. Hakuna kazi inaendelea, kila kitu inaendelea hapo ni kupika mikate, hakuna kitu ya maana inaendelea hapo shule. Akĩaranĩria na aikari acio igũrũ rĩa mateta mao, DCC wa Imenti East James Hamisi Mbaya niaugĩte kuna masuala ambayo mumeyagusia hapa na hata nimeona katika mabango yenu mumeandika masuala ya principal, masuala ya deputy principal. Hayo tumeeleza principal secretary wa TVET. Mambo yenu yamefika kwa meza yake na anayashughulikia. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma kaunti ya Meru, njĩtagwo Wanjikwa Gachuga. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayuka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayuka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Be easy to spread, ukipaka so smooth. Cheeks to heels, no more dry skin. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Ni poa na ni easy to spread, ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil.
Pata more popote ulipo na Safaricom. Up to double data for the same price. Sai, for 20 bob daily unapata 250 MB up from 150 MB. For 99 bob daily unapata 1.5 GB up from 1 GB. For 1000 bob monthly unapata 21 GB up from 10 GB. That's up to double data daily, weekly and monthly ya kujinice, kujituma na kufanya kazi popote ulipo. Buy your bundle kupitia My One app *544# or *555# upate more. Safaricom, popote ulipo. Dhahabu Land Limited magikugwira miaka 9 thiini wa wendia wa ng'undu ni marakurehera mweko wa kuigithia thiini wa Dhahabu Agri City Malindi. Kumenya maingi megie Dhahabu Land Limited ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa thita na ndagĩka 12 mathaa ũkimenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu oro mũthenya. Matua maingĩ megie wĩigithia na kwandarũka nĩ macenjagia na kũnene legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megie succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Alright, thita na dakika 13 mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi, thank you so much. Na ndeciria tuko tukiamukira ndomeliko tukana na baine oire ya WhatsApp re. Yes. Sisi SMS inawezafanya kwa hiyo namba. Iko sawa? No tukiri SMS kutukira 0700 376 166 no hena cio nyuma nacio ciuria tuko tukicimurikana ndagitari thutha kahinda gatari kora kugo no tuikirie SMS 0700 376 166 ona beo ya WhatsApp wakamira WhatsApp yokirete wega itumirwo ndumiriri station ajira tena message ciingiha o rimwe zinakuwa mingi sana ikakuwa mzito ndio imejikokota kiasi lakini itakuwa sawa. Alright, tukinye kore wa Top Gear Lands Kenya. Yes, Top Gear Lands Kenya na mada gutigirira ati we ni wegira na handu haku magakwira ati wana waruta deposit ni magagwitikiria wake wikare broti-ini ria makwenderia icio ingĩ urihage kahora kumaanisha ati no wike development broti-ini yaku ukirihaga ati na we ukorwo we security ya broti yo yaku o mena migunda marakwenderia kuria Juja 685 o nginya 2.1 million na kuo Josca Kangundo road kuma 395k na nginyagia all the way to 1.7 million kurigaru na haria broti ikiri. Namba ya thimu ya Top Gear Lands Kenya ni 0719 111 0719 111 kana macerera office-ini ciao Ruiru Greek Towers kana Ruai Plaza. Wali na Top Gear Lands Kenya. Ndiri gunathia gwithambira na macumbi aiga kuiga iguruki kathari kuingira ndaingirire soko faster ngigwatira kahoride muthuri yani umenyaga tu maundu twega na ndungunyagira ni tuga murithi ni akwirithiririe ngurire ng'ombe aiya ng'ombe agurire kwa soko faster onawe riu no wigurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone, TV, solar, ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biacara, school fees na indo ingĩ nyingĩ na uĩ atia thogora no ũrĩa ungienda we ukuhinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wathĩ mũno ũrĩa ungienda kũgũra naguo na good news nĩ atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees. Mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na pay bills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Hihi nĩ no ihotanĩre ciringi 2,000 kuma kwa Rubis ũhote gwĩkĩra maguta na ũhote kuongerera rũgendo rwaku. Na to ũguo tu, ũrĩ kinyũrĩ-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis na ũkenere gwĩka shopping nduka-inĩ ya Enjoy. Ona nginyagia gwĩkĩrwo ngari yaku service thĩinĩ wa station o yothe ya Rubis. Kũmenya maingĩ megie Rubis, nĩ tũkĩarĩhoka na gatonyo wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Kameme Kayuka Muingi, gũkũ to kũhika nĩ kũhika na gwĩkĩrwo mbete. Mũikari wa Nakuru County na matũra marĩa makuhĩrĩirie, Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ
rĩu nĩragũkinyĩra live and clear mwena wa Kienjai, Ngobo, Mitungui, Tonyai, Kienjai, Kaongo na Ruiri Town. Wĩrorere kũhetũkĩra Pang ũkenere tabarĩra iria ciothe wendete o mũthenya. Haya, thaa thitana dakika 17 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ, na gũkũririkania nĩ atĩ kĩũngano kĩrĩa kĩnene mũno kĩa East Africa nĩkĩo Rema Fest 2026 nĩgĩkinyĩte, nĩgĩo tarĩki 31 mweri ũyũ tũrĩ nginya tarĩki 4 mweri tũrete mweri wa September, na akorwo kũrĩa Uhuru Park nĩ thikũ ithano cia mahoya gũthathaiya na kũrĩithio kĩroho. Wewe ta mbeũ njĩthĩ, wewe na kanitha, wĩna family yaku, wĩ mũtongoria thĩinĩ wa kanitha, wĩ mũnyiti ũgeni, na maya mothe makorwo makimemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra K24 TV na K24 Plus, ĩrĩa nĩyo hookup legit ya entertainment. Na ndeto njega nĩ atĩ no ũkorwo stream ithaa rĩmwe na nuthu hatarĩ kũrengerwo ona hanini, no ũkũhũthĩra ciringi 20 itatu peke yake ni kũrĩa gwa Safaricom. Makorwo maikarĩte wega piu na Top Care Lands Kenya magagĩtwĩra atĩrĩrĩ, wakĩrĩkia mau mothe no nginya ũkĩgĩre handũ haku. Of course, rĩmwe na rĩmwe mũndũ acokanagĩrĩria mbeca ikaga kũigana. Top Care magakwĩra atiga kũmaka, ũkawaranĩria na ithuĩ, wona waruta deposit nĩ tũragwĩtĩkĩria we wake na wĩikare broti-inĩ ĩyo yaku. Mbeca icio ingĩ ũtwethagĩre o kahora kahora wĩ broti-inĩ yaku, ũguo ndũgũtinda ũkiuga atĩ anga security kĩwe no ũkorwo wĩ security ya broti ĩyo yaku. Ũkamwaranĩria na Top Care boy na beno ya thimũ ya Top Care Lands Kenya ni 0719 11155 0719 11155 kana ũcere wabici-inĩ cia Ruiru Greek Towers kana Rwai Plaza nĩgetha wĩgwatĩre tene nĩ tene handũ ũngĩta haku. Icio ingĩ moranagĩria na chairman na Amothi nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgũbangana ũkorwo kĩrĩa kahora kahora o gĩakaga broti ĩyo yaku. Alright, ndagĩka igĩrĩ tu tũcoke na ndagĩtarĩ ha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. College nyingĩ ciheanaga o certificates no qualification kuma gwa Sensei College ĩhingũraga mĩrango. Wenda mũtũrĩre waku wa rũciũ wagĩrĩre, cagũra Sensei College, cukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ kothi cikũranĩire, kothi cigũkũhotithia kwĩyandĩka na kothi ciĩna demand. Gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ Sensei College nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩrahũka na gatũnyũ wa mbũgũ na coconut. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. When your family's name is on the door, business is personal. You need to govern wisely to protect what you've built, fund seamlessly to keep your daily momentum going, expand fearlessly into new markets and offshore opportunities. Plan ahead so the next generation can succeed proudly, and partner deeply with experts who understand the weight of your legacy. Stanbic Family-Owned Business Banking, where family means business. Let's write the next chapter of your family-owned business together. Visit www.stanbicbank.co.ke today. Stanbic Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classifieds. The Mark Hotel, where every stay is a masterpiece. Karibu The Mark Hotel. Wokonokwo Okenagira, luxurious accommodation, conference facilities, restaurants, swimming pool, gym and health club, spa, steam and sauna na motungata mangĩ maingĩ. Ningĩ ndeto njega rĩu nĩ atĩ rĩu kũrĩ na Mark Supermarket, bei nafuu kila siku. Haha nĩ gũkenera gwĩka shopping ya irio mĩthemba ĩtiganĩte na indo ingĩ nyingĩ. Parking nĩ nene na ngitĩre. Tũkoragwo Thika Road, Kĩhunguro, Ruiru. Hũra thimũ 0141 038 756 kana 0141 038 757. The Mark Hotel, where every stay is a masterpiece. Kameme Classified. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kameme Kayũka Mũingĩ. Alright,
Alright, thitana ndeka mirongo iri nemo mitabuni ya kameme kayo kamo igina kakwa negacoki-ine gene ndiu niki gakwa gakira kako sawa. Yes. Alright, choke kuri ndagitari na kumene chokete kuri ndagitari Kim kuma kuri muno ndikajira gugeithie muno mitamboni sana Kimwa theka nimesalimika sana Mary Sama kwa mitamboni sana na kuthika tugeithirie Lydia Mwangi by the way alio kou na ndona mundu gwitwo mwaneki wa Dania wa Nyathuna Shiwa Donhoma kwa mitamboni sana salimike sana pia akiwa huko. Oh yes. Na Shage Kadere hata yeye salimike sana. Ndona mundu ogwitwo Masha kule umoja tugithire Kangaro na Jeff au ni mechanic hapo karibu Charina hapo. Alright, salimike sana kuma kule mwana maligitire ndogo githene Kimwa dawa ajira getheria Gathemba na Stacy sana umesalimika, tumezipokea kwa moyo mkunjufu. Oh yes, na kahodha chaporoga ne heu na ne hiyo. Yes. Chapo ne heu na ne hiyo. Chapo ne heu na ne hiyo. Ya toto manire. Fanya cheza ka wewe. Nimuonaga TikTok ageciruga. Aruga nyinge take. Aruga nyinge take. Chapo nitake ganda. Agaireke muno. Salimike sana. Alright. Thitara ndeka mirongo iri na igire daktari. Ogoteraga horo igie spondylitis, lumbar spondylitis. Na hata gutamuka tukinyetie kira gitumaga ikoro mundu akigomero ni murimu uyu. Yes. Tuguthie tuga mirigo miritu mostly twarigo uhoro wa guturwo ni mugongo ugiko wina thina wa guturwo ni mugongo na mostly thina wa lumbar spondylitis ri no rehaga thina twitaga muscle spasm kana nyama kuigua mugongo we stiff kana unyitanite no reha thina wa bulging of the disc. Bulging ni kuga ati disc yaku igitinde kuri kana thina twitahiete disc disc yaku igiuma spine ni lining ya spine ri ni hinyaga muscles iria ci hakuhi nayo uguo ni kosa kindu gitagwo numbness ka kuganda ukigandite disc ri mundu tamenya disc ni iriko ni ha spine gwa ni horo spine ni amo spine munyiginyigi kuno gigo ikoroka ginya njikalero na ulu twali horo wa the lower back mugongo munyiginyi hathi spine yo ri tuhinde tu tunini ri nito tureta disc gatagati ka tu ri tuko tunyitanithitio na cartilage na muscles iria citumaga nikio koraga the purpose ya mugongo mundu no akiuria agire gukona tuhinde ihinde rimwe straight niki no do flexibility uguo ni kuga atiriri flexibility ni na gikuyu ni gukora tanyitanite ni gukora flexible flexibility is ya digiri ma kunyita ana ore okota kwehiuria kana yani ndoi na hinya kwehiuria tiri kidu ndoigwa imugitire uguo riria tuga spondylitis ri ni gukomanira kwa disc icio uguo ni kuga atiriri flexibility ri ni yanyiha uguo ugatuika ndurahota nduika nurona mundu atokwigarura egaruraga na mwiri wake wothe kana nuona agikomba njite disc ri mundu akogo ena pain ri bulging iyo ri ni ukoraga ni arateditara bed kana ni arainama either mwena mbere thutha kana ona arainama mwena left kana right mostly ukariria nerves ya hihinyo na disc ikagatha muscles iria ci haria uguo riria disc yegatha ri ageragia gukorwo flexible haria kuigua hatire gatha uguo ngiko haria hatakwigatha ni kuinama gukoinamite ri nikio gukora mundu ucio na posture kana athiete yani atuite ni arugamite ri ni arabed so mostly mathina macio makomeho na mostly ni ukoraga andu ni mostly makona mathina macio na maikaraga most of the time riria ngiko ni urakorwo ki address mostly thina wa nerves na tuga still the notion wa lumbar spondylitis nikio gwera ni thina ungiko disturbing andu aingiri no guo reha thina wa sciatic nerve kana kugandaga kuma kuguru haha waistline egathi gandite nginya pain ila move kana pain in motion mostly ugiikara thi waikara for a long time rushine mostly riria mahinde maku manyitanite most of the time less flexible nirio ukuigwa kuganda gwaku gwikuingi na kuigwa mundu sekwira he ndingirugama muno na ndingikara thi muno tondu ni nguganda makiria mostly riria cia compress kana nyama icio cia compress na cia hinya nerves makiria mostly ni ukuigwa gikwira ndakuwa kamurigo kanini kana ndakuwa kindu njigua mako makwa maganda uri
rimwe kana ngaigua nginya mugongo ucio no ambia gutura mostly muscles icio nona ni ciikindira haria cigwikindirite hanini uguo cigatwika more severe uguo ni kuga ati it worsen with weight uguo uri urongerera weight no guthina waku guthii na mbere ukwasen gukua mirigo uguo ni wega andu mako tukicira uhoro wa mugongo no nginya tugukorwo na uhoro wa activity iria uraruta ukorwo ni kwa mirigo mirito ukorwo ni kino nginya wambe utige ungikorwo wina weight nene no nginya tugakorwo na formula iria tugukorwo tugiguteithĩrĩria kumanage weight yaku na diet iria uririaga niguo mathina macio matigekete matigagithii na mbere so mostly ni gukora thina ucio ni ko ukigia andu aingi tondu gukorwo ndungihota kwirutira wira waku wega ndungihota gutembea wega na thina ucio no gutuma most of the time mundu agakorwo agikururia kuguru kana close balance uguo ni wega andu magakorwo makimenya atiriri riria tumwe turakorwo tukiaddress mathina ma kuigua ruo rurathi rukihatukite kuguru mostly no tukorwo tutakwandress kuguru ku ugakorwo turaddress mugongo na thina waku gekatia ugathira uguo ni twega rimwe sometimes tutithiaga direct to the symptom ka dalili ni twendaga kumenya haria origin ka thina ucio haria urenda kwambia niguo solution igakorwo a permanent kana kihonia kikiama so those are the few issues iria tugikorwo tukiaddress thina wa spine ka thina wa mugongo uguo ni gukorwo na horo wa kuganda guturwo ni mugongo na kuigua rimwe close balance kana rimwe gukorwo wi nerve kana gukorwo wi na kuguru gwi stiff uguo mathina macio mothe ni wega andu makorwo makiunderstand mostly no makorwo makioriginate kuma spine yeah okay haya tukomanina atia ni kuri dawa andu matigakorwo na wasiwasi no ni tugaga it depends on the severity kana agikorwo ihinda ni ririkite to a point of non-repair no tuthikire surgery no agikorwo cartridge no irikite uguo ni urahota gukorwo gitembea ni urahota kumeka some simple activities ni tugaga ihinda ria quality affected cartridge yaku ni affected na cartridge ni gikaga ate ni kuraga cartridge ni kinyama kiu kiumu uguo ni gikoragwo kizi ku regenerate na uguo na formula ya lupus spondylitis ikiriho na acio magitura na dacia nerves ona no tugukemera atiriri it's better to identify thina wa kura umaha handu agugituraga onywa dacia gukuririvira kuganda ku kana pain ya uguo matigakona wasiwasi na mangigibatara huduma citu matigugituhurira namba 0721 500 900 gifugo mugwanja igiremwe 500 900 kana magitucere kliniki citu na tukina branch nyingi tondu ni twina branch na Ikuru Naivasha Kitengela Mwea Keno Nairobi Nyahururu yeah. All right. Haya WhatsApp ni ashokereria no tukashokereria thimu-ini. Na waiganje kumekora UK ni ngatho cia mwanya ajira kugeithia muno. Ciona ndaciona ni nyingi. Stesi ona ndona ketore shiga nona oya ruga atiriri hi daktari mutumia wakwa every time agikira bra ajagia kunegena ati breast ciake ni irauma ni zinauma sana ni iramutura na muno agiruta wira kana kone ikana nayo kahinda kaigana ona hithi no gikorwo ririku one mostly no corona thina ora concern horo wa nyondo no wega akorwo ki understand agikona thina mostly wa gas kana bloating ni kosaga mostly pain na low mostly koragwo hagatagato wa githuri ha brain ni nyondo sinyi tugeke haria bra enyitanire ya nyondo no na wengi ugo agakorwo hagatagati na mostly endo koragwo akinamirira muno kana riria bloated mostly ka riria arikia kuria no igo contribute kana ko ena thina ungi mostly uria tugikorwo tugifatara gwika scanning mostly agikona thina wa githuri na maundu ta macio okay ko ona kwa guthika irio wega kwa guthika wega kwa irio no gutume mundu akaigwa gwe mostly tugaga riri ungi develop thina wa indigestion ka kwa guthika kwa irio wega ri gas yori ni kosa kindu gitagwo budging the splinter muscles ni sitenda ko budging ni gutindiko na iguru otone kwagia riera litakorwo kwa kawaida na ni rirageria escaping uguo ni kuga ati ria budgiri ni gutindika githuri giaku uguo ni kio kuigwa mundu agikwira hey na ndagitari ndaigwa rimwe ngihumai no ndathimo no ndako bisha ciothe ndi na thina wa ngodi na thina wa
mahuri mostly thina wa kungiko iki mostly ugakora kwira atiri na mostly ona riria ndainamira ka ndaruta wira ri ni njigua nginya reflux kana mata makwa makirura na ngaigua mutwe wakwa wi murito na ngaigua guthiururikirwo nginya no nginya nyambe nywe tumai so those are the issues iria andu aingi makona nacio no cigakorwo cira develop ka ciraumana na nda uguo ni wega mundu agakorwo agitaukwo ati riria thina wakorwo wiho ri urakocwo niki tondu most of that is the most concern andu aingi magirwo gukoma ki understand despite gukoma ki discuss thina ri makoma ki understand kihumo kia kuo ni ma identify tondu most no kure uhurnywaga ndawa no ndo symptoms na thina nduri uramenyeka ni uriku okay yeah turi hau hari irio ri hena kiuria twina kiwaha naruga daktari salimika sana ni igiria nyeni kwanja utuko nyagiginya kurio ni mutwe ndie thina ni uriku no nyende guteithio shida hii inaweza kuwa ni gani ati agiria thukuma kana nyeni manyeni mothe yes akoje kurio ni mutwe mostly no akona thina wa indigestion kana irio kwa guthika wega na no akona thina wa reflux acid kiambata muno na akorwo na chest congestion ugo mostly acid ni iramugia na no wega gikorwo mostly agikorwo ni akoretwo anyuite kit kana dawa cia H pylori antibiotic ugo no akekorwo affect the flora thina twita dysbiosis kana imbalance of the microbiome enzyme icio ciaga gukorwo cigananĩire ri cigakorwo citirahota ku break down greens wega ugo greens wega korwo na concentration ya acidity nyingi ire ngi affect githuri mutwe ngingo ona kuigwa nginya mugongo gitura yeah okay na mostly arauga guturwo ni mutwe utuko mundu wa reflux acid gukorwo ni irahota kwambata muno yeah okay ugo na no akonginya na thina ucio turauga wa hiatus hernia okay ndageria kunyithania riri ndaruta wira wega mutwe wa ntura niki no do acid oxygen igiko nini acidity heke ndugita with the purine agiko concentration ya mwiri ndahota gucera thakame wega ri oxygen level ya mundu ni thiaga thi yeah ugo kaigwa brain fog kuigwa mutwe murito kurio ni mutwe na rimwe nginya no igwe ngingo irritate ni undu acidity uguko nyingi kogwo mutwe ukutura ni undu wa kwaga oxygen kogwo akoro nduraruta wira kwagirire mutwe uritoha okuritoha yeah ni weta brain fog kuiga ta wina matu yeah mtu kana bio hena girauga daktari nini godi na thina muno chini ya shingo nikinamisha kichwa inauma sana bishia negigo aina mahani akaigwa kire ageturwo muno one no ginya tukona history makiria me tondu riu ngingo no akoni kugwa gwite no akoni aguthitwo no ako ena thina wa reflux acid dio ile kugite no ako ena thina wa thyroids ugo ni wega kuma hau tutingihota kuga ati thina niki no kuna dalili singi contribute ugo agikoni ari agwa kana ko ena thina wa spine kana mugongo no ako agituro ni ngingo ugo no ginya riu akorwo ena more detail ukirogwo kana history yake no ginya ko no rukiuria kiu no andumire niguo at least no tote ku consult kuma hau tumenye ngingo gigitura niki kugo ni ngingo no itirondo wa itumi ngurani na nyingi na no nginya tukimenye kana ni ari agwa kana ni ari akwa agikuwa mirigo miritu kari na kaundu kangiko gagi contribute yeah haya hena mudoga ndikomwetari twaruga ati mumero wake my throat is itchy naigua we itchy yegucia ni tare gwethwo guo na kaigwa irritation muno akiaria hangihetia rira riingire kanua ni aiguaga mumero wake watuika irritated muno na akanje nginya kuhaya uncontrollably kuhaya pio tagutigithiria thank you muno actually ciuria ciothe ciracokerera riu ngwiciria riu tuguform niguo tuhote gucokia ciuria nyingi ri ni wega andu makoma ki understand atiriri riria mumero waku akoka irritate ri no contribute ni mathina maingi one no contribute ni acid reflux acid iria haya irritation niyo ri mostly no yuke akaigwa nginya rimwe aria kahumaga kana akaigwa nenda gu clear throat kando irritation area acid ni area rauma ndari ni no yage uko ikimucina no ni yuma maita maingi uguo riera riri arameria na riria rira akiaria ri mostly akaigwa ni rira muita uguo nikio gukorora tondu ndahota kumeria ndahota control gitagwate
collaborate kana kumuscha mumero wega wakorwo ni watuika dry watuika dry tondu riera riria rirauma ri na matarist ni cira separate uguo gakora nginya na akeria ni ara force kwamba kupose amerie mata tondu stira twarana mostly iyo koraga ena thina wa hiatus hernia thina wa indigestion kana agikorwo ena cold na ndangĩkorwo na cold tondu auga most of the time ni akiaria uguo ti home nayo uguo mostly ri tukurora thina andu icio mostly kiria maroria ri no ri mundu arorio kaundu karia kamugia muno no ugakora ati mathina maingi maria mena mo ri marauma thina twetaga indigestion na indigestion tugire yumanaga na mathina mostly ma kuhuthira painkiller antibiotic gukorwo na stress gukorwo ugichiu muno na gukorwo mostly ona wina food poisoning taru tuge ni ukurite kindu kiumana contamination kana kiumana kindu waheo dawa mostly ni gukora the microbiome kana enzymes ya kustina hota kuiganana uguo ni gukorwo ukicreate kana ni gukorwo na acid nyingi ugikorwo na acid nyingi thini wa mwiriri no nginya ihure yaihurari isalagia the escape na escape haria ikurira na haria ikurira ri no nginya farie the weak points uguo ni maso iria weak uguo ni maso iria ikunira uguo maso wiki ri nyingi ri ni ri hingukaga uguo thini wa ndari maso iria cihingukaga ri ni thini wa anus na the sprinter ni maso iria ciko gatagate wa haria mumero waku na nda cinyitanire otondu cikara cikihingukaga riu ino ri ni ukuigua pressure ya ingi hari ikupush githuri uguo ni gukuigua before abetie kuga ni aturagwo ni mumero ri ambiri guturagwo ni githuri githuri gigaturaga to a point ni araturwo ni mugongo na hagatagati aturwo ni mugongo hau gatagati ri hau niho ambiri kuiguaga ni aragia reflux kana areruruka muno eruruka ri maso icio ciambagia gutuika weak uguo ka acid kanini goka gakahatuka kahatuka ri ni undu wa acid ire yauma ndari ni kuirritate the mucous membrane ka kimira kia gikoragwo mumero-ini na tugire kimira kia gikoragwo mumero-ini ri tondu mumero ndukona concentrate acid nyingi ri gakoge weak uguo tika thick ni kahuthu uguo acid ni kuirritate mumero kana gucina mumero uguo gikone gucina mumero ri ni akuigua mumero wake ukihia kana ugicinwo ni akuigua mumero wake ukidry na ni akuigua nginya thauti yake ikiura uguo nginya kurendu thauti cia guciuraga no thina wa nduri mumero wida uguo nikio ndauga ati most of the time tondu no weru ni twacira kuria thina ucio rauma no mundu ucio angikwira ena thina wa mumero ri na igua agirwo guthi kwa ENT niguo arorwo mumero wiha na no still no akona thina wa tonsils wa ngai no akona thina wa thyroid uguo mumero no ture ni indo nyingi no ucio turahota ucoki tondu ni auga ni arairitetwo na mostly riraria kana mostly ucio tocio utuko agikomana ario ni mutweri mostly ukaigua no tuko ucio ri no kagira ni igwa kindu gikiambata agikimuita uguo hau mostly agakorwo na thina wa indigestion kwa guthika kwa irio wega na still agakorwo ena thina wa hernia na njiraga andu mostly hernia takinyite degree 4 kana stage 4 tunginya iko operation no ligitwo wega necokererie haya mundu rauga bocokera namba ya ndagitari tafadhali namba yakwa ni 0721 500 900 gifugo mugwanja igire imwe 500 hekiria kihana ota giki tukiuga kuracokia ndikano ya thina no ucio arauga atiri ningi koma rimwe rimwe thutha ukorwo ndite matha maigano na mbere yo ngomaga ndaikara ta ndagika 20 ngaigua mumero wakwa wang'ara o rimwe ta ndirabatara mai akaigua ang'ara o rimwe no igikara undu cio kugathira mostly no korwo ni abitie ku develop indigestion na korwo mostly ire tugire horo wa hiatus hernia ri actually no ire ho nginya ni undu wa gukoragwo ki lift dodi tu muno uguo ni wega mundu agakorwo ki understand cause yake na ngirora nikio ndauga ati mostly utukuri mathina maya nirio mokagira na nikio igwa mundu agikwa ati ni rucini njukagira na kanwa gakwa ndigwa kena mata maruru na kena mata maritu mostly ni mathina macio ma hiatus hernia momanite na indigestion uguo ngirora andu ingi ni maragio ni kaundu kau ka hernia no mostly ni gukora
treatment ĩrĩa makoretwo makĩaddresswo nayo rĩ nĩ antacid ũguo nĩ egũkorwo akĩheo ndawa cia acid no tuga acid ĩno ĩrauma kũ ĩrauma tondũ irio ciaku citirathĩka wega ũguo ũngĩenda kũhona thĩna wa acid ka gũkoragwo na kĩrũngũrĩra hingo ciothe no nginya ũsolve thĩna wa kwaga gũthĩka kwa irio wega na ũcio noguo ũkĩrehaga thĩna wa IBS irritating bowel syndrome ndikana roiga mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩretigĩra kũrĩa tondũ ndarĩa ndigũthi kĩoro na ndatwa gũthi kĩoro no njugire mbu nĩ kĩoro kuma mostly nĩ kũrĩ thĩna ũcio twĩta gastroparesis mũndũ gũceragĩrwo gũthi kĩoro ona okorwo ti kĩũmwe akaigua hingo ciothe no nginya gastrain na nĩ kũrĩ thĩna wa IBS irritating bowel syndrome wa constipation kana diarrhea so mostly nĩ wega mũndũ agakorwo akĩunderstand atĩ ona mathĩna macio ũngĩenda kũmasolve wega permanently no nginya ũsolve thĩna wa indigestion ũguo nĩkĩo njĩra mũndũ mathĩna makwa gũthĩka kwa irio nĩmo makoretwo makĩgia andũ aingĩ mũno compared na mathĩna ma ulcers na mathĩna ma gastritis ka kũruruha nda tondũ mostly rĩ rĩrĩa andũ aingĩ makorwo makiuga ndĩrĩaga irio nyingĩ kana nĩ ngona limit ya irio rĩ mostly kwa indigestion tondũ ho nĩho kũgĩa heartburn kũrũngũrĩrwo kũimba nda kũruruma nda na kũigua mũgongo ũgĩtura na kũnogerera no ngĩrora ma indigestion na kũgĩa congestion ya gĩthũri na kũ-irritate gĩthũri no ngĩrora mathĩna ma gastritis kũrũruha nda na ulcers rĩ nĩ ũhoro wa kũrarakwo nĩ nda gũthi kĩoro kĩirũ kana kũigua thiũrũra kũnĩo nĩ mũtwe na gũkorwo na gũkorwo na kĩoro kĩna thakame kana gĩkorwo gĩkĩirũ na kũigua mwĩrĩ waga hinya mostly mũno mathĩna make ma gastritis na ulcers no ngĩrora andũ aingĩ matithiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa mathĩna macio no ngĩrora marĩa me haha rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ mangĩkorwo makĩhũthĩra antacid mũno rĩ mũndũ ũgakora nĩ give up ugakora mundu ni aramenya ni ndawa ire kwagĩrĩirwo gwĩka atĩa gukorwo akĩhũthĩra at least ku relief no nĩ wega mundu akwa understand before yũkĩte nĩguo mi relief rĩ yũkire nĩkĩ okay he kĩndũ ndĩretha haha nguonete ndĩigua rĩihũrĩgie kĩoro kĩirũ na kĩna thakame ndakiona ũruga ndĩ concerned mũno tondũ of late kana matukũ maya tũrĩ kana of late nĩ nyonete atĩ kĩoro gĩakwa gĩkoretwo kĩrĩ kĩa rangi wa yellow kana is this normal mostly nake no nginya korwo angĩkorwo he ndawa arahũthĩra no gĩcenjie angĩkorwo nĩ acenjetie diet yake no gĩcenjie kana angĩkorwo ena typhoid no gĩcenjie kana angĩkorwo ena mwemba ũguo he indo iria tũngĩgĩkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũngĩaraigua nĩguo gĩkorwo kĩoro gĩake gĩkorwo gĩgĩcenjia okay reke tuoe kĩhaha kĩraria ũhoro wĩgiĩ ruga Dr. Chris njĩra nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aigue ruo kũgũrũ na mũno hakuhĩ na karĩa kanini na akaigua numbness ĩyo nĩ kũganda akaigua ruo kũgũrũ hakuhĩ na karĩa kanini na tũkete kamũira ga kũgũrũ karĩa kanini ga kũgũrũ nĩciria thikĩrĩria nĩmanyita mostly tugaga atĩrĩrĩ he concern rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro wa kũganda na gũturwo one tũkwambia na thĩna ũrĩa ũkoragwo mostly young people mostly magakorwo in dilemma one nĩ thĩna wa uric acid na uric acid tũgire gũtie mũndũ thia akauga ĩno nĩ uric acid arĩa mostly nĩ iria cikona purine nĩ kuga ũngĩkorwo nĩ nyua njohi mũno ũngĩkorwo nĩ ũrĩa seafood ici kana irio iria ciumĩte iria rĩa cumbĩ angĩkorwo nĩ ũrĩa processed food mũno ũguo nĩ actually ũngĩrora in time coming less than 10 years mbeũ njĩthĩ nĩ gũkona mathĩna ma uric acid mũno na mathĩna ma gout tondũ nĩ gũkora andũ acio makiuga nĩ ndirugaga nĩ nyendaga kũrĩa snack nyendaga ũguo processed food ĩyo rĩ nĩ gũkona purine nyingĩ na deposit ĩyo rĩ no cause maũndũ maingĩ mũno one no cause kidney stone no cause thĩna wa gout na no cause thĩna wa high blood pressure ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩunderstand atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkorwo tũkiuga ũhoro wa uric acid rĩ no igue kũhiũha magũrũ gũthecathecwo kũigua twara twaku tarĩ tũcingiri kana tarĩ kũganda kana rĩmwe tũkĩhiũha gũturwo na burning sensation burning nĩ ta kũraraka kũhĩahĩa kũu ũguo ũkaigua atĩrĩ mostly nĩ akwĩra atĩ mostly nĩ ingĩaga kũnyua maĩ nĩrĩo thĩna wakwa wongagĩrĩra mũno na ngaigua ngĩnogerera na
rimwe guturwo ni mugongo na ngari yo ni mutwe at the same time no ndathi mwa arthritis ndiri mostly ungithimiro uric acid ni gwekate ni kuoneka iyo ni ngwenda kuhakikisha andũ ma differentiate ati we no ukorwo ukigio ni kiara kiu no thi ugekwo MRI na nduroneka nginya thina wake wa nerves uguo ni wega andũ magakorwo maki understand ati uric acid rimwe sometimes ni causaga symptoms ta cia kuganda no mostly ndwina thina wa nerves uguo andũ ni wega magakorwo differentiate uguo na still riria mundu araigwa pain in a motion irathi nginya kuma kiara kinene kana kiara kiu kinini igathii tambite igathii runa ikahatuka iru igakenya mugongo igakinya hip joint kana johero-ini mostly thina ucio no kona nduri maguru wi mugongo uguo andu ni wega magakona ka history na recording ya tumathina turia makenaguo na nkio tukiuga it's better gukorwo riria wathi thibitari ni urekate ni urathimwo niguo thina waku ugakorwo identifier then the other concern tugikorwo tukiaddress almost the same ni thina twitaga rheumatoid arthritis no mostly kukunyita ciara cia moko uguo gakoraga ciara ciaku ni ciambia kiara kimwe ni kio kiaganda kiu kingi ni kio kiagia ruo gigacoka gigatiga gigacoka gigatak rimwe ukaigua ni giatuika stiff kana kiagatha na gikagatha ta kina macopu ugacoka ukaigua na geri gugikunja gitirakunjika mostly iko early stage ya rheumatoid arthritis but this stage is ni irakaragia andu ingi muno to andu athi thibitari aweko test iria tucothe tugwikari high chances tigukwo si reactive uguo sigukwo si negative uguo mundu akirwo ati thina wakwa ni uriku nikio gwire mostly unugo thina ure wa rheumatoid arthritis ugiaga andu uguo riria twara twaku twambi kumbira ka twambia kugia deformities ri kana uibori hau no ho guthi thimo arthritis yoneke uguthi thimiro rheumatoid factor yoneke na mostly ugakora ni already ni abire gukona pain ni abire gukona ciara ciaku ni ciabire guko sikiruzi shape kana shape yake ni abire kura ni ciabire gutuika weak wrist yaku kana haha tuhagira tha ni abire gukorwo ina ruo na abire gutuo ni kigokora na ruo ruka mahau ruka shift nukambia ciara ici cia maguru uguo cikambia the same cigathi ancoin riria ruo ciabire gukenya iruri ni nginya gutembea ni kwambire guko kwina kwina thina so mostly ugakora thina ugakorwo tofauti na arthritis iringi ati we riria utaruta wira nirio symptom ka dalili icio cikosi worsen skatiga kosi was uguo kaigwa ni uranogerera muno na still andu acio makuga kukorwo makingara mumero ka kuigwa maitho mao me dry mostly angikorwo na sukari no akorwo still ena thina wa rheumatoid arthritis na ni uguo tugire ni the autoimmune kana mwiri waguo ni mwiri wa mundu uhuranaga mwenyewe yeah then the other andu magikorwo makiuria ri mostly ni tukumihutĩtie riria tukwaragia hora lupus spondylitis ni osteoarthritis ungirora osteoarthritis ri tugaga is wear and tear no tugaga mostly ni the vulnerable joint ugikonero akorwo na injury iru ugikonero aku ugwete mostly ugikonero aku ugikuwa mirigo miritu uguo ni out of activities uguo ni gukora ino ri tite icingi ino era waseni activity na egere rheumatoid arthritis ri era waseni out of activity ino ni ukiruta wira ega ino ngena ni ririo taruta wira nirio symptoms ka dalili ciaku ciratuika moas ka cirothi ciongerereke yeah okay turirikanie namba tondu ciuria ndirakwira ni nyingi ndageria guteng'erania nacio amba turirikanie namba tafadhali nigetha twarikia mundu no agwethe na njira ya thimu namba yakwa ni 0721500900 gifugo mugwanja igiri imwe 500 alright ici turarora ni cia kwitukana mutambo-ini wa WhatsApp 0700376166 rekegoro githoma ciganona mundu arauga ndagitari maruma kwa makoretwo makiruta kana mena a strange sound ngaigua mugambo taratemanakeka matiratua na timaibu thina ni uriku mostly no korwo akiambia gukorwo breath yake githira the synovio kana breath kana niyo twita thinokio mostly riria rathira ri tugaga ni mostly yabagia na the small joint uguo no noti nginya ciara ciake ri cia moko na cia maguru ri ona cio ni ciambite gukeka no maybe activity kana concentration yake no ikorwo ameputite kwa imaru the other one no ikorwo cartridge yake niyo yambia kurika
uguo no agirwo twire either ni aria kona injury kana aria korwo guthitwo iru riu o turia ngugite hau kana weight yake ni nene mostly ukoraga angikora ni repair ni yakoretwo yekeka ana one out kana kurika ni irika na ihenya joint the same uguo ni akuga atiri ndukana roigwa mundu akwira atiriri na gathina gakwa kana kuguru gwakwa ni kwagurumuka koguo ni kaundu gakoragwo ho ni kaundu gakoragwo ho kana ni kaundu kari gakorwo ho mostly ni aria korwo agwite ni aria kona injury ni aria korwo atihitio ni aria kwa gikuwa mirigo miritu mostly ihinde iru riu ka joint gakorwo ekiwa out kana ekirika kahora right una kirauga nie ni kuguru gwakwa kumwe ni kuibu na gutiratura ndahihinya hanatigwo hena kalima. Okay. Mostly, actually is a big concern. Todo no koro ena crot, no koro the camera saturation yake dilasera wega, kana koro he hadu alia kona injury. Mostly nugu wega akoro ke lora na koro mostly ginya kero thina wa high blood pressure. Nugu thina wake thina high blood pressure na thina wa higo nugu tumenye ka saturation yake isawa. Yeah. Okay. Wena kirauga ndagitari ni ngwenda uteithio kaingi nyua mai warm mai mararu o muthenya na muno ndi manyua kiroko na gacoka ngaria balanced diet hindi ciothe ni ndoraga irio ciakwa wega no bado kiro gĩakwa ikorwo kiri kiu muno nyumagirwo ni kioro muno na ingeina manjoke nyina muke o rimwe njigua kizunguzungu ngaigua guthiororoka thina gikorwo ruriku mostly nicio ni thina wa nerves no riria ciakinya thini wa ndari valves nerves ri niguo cirehaga thina twitaga gastroparesis na nä kaå ndå tå kwarä hau harä a tå gire atä rä rä kä oro kä a må ndå no gä korwo ona ti kä å må no nginya akä hä re kuma u gå kä hä ra kåu rä mostly no gå tå me akä hä ra må no rä oxygen level yake gathiä thä uguo ni akuigua githiurura angiko mwiri wake spine na thina ri still agina ni akuigua thiurura angiko ena bleeding either na riu mostly angiko ni muiritu angiko ka mutumia angiko na heavy bleeding kahinda gake ka mweri still no akugia no nyihu wa thakame kana angikoro ena thina ungi na internal bleeding no akugia thina wa thakame uguo ni arigua rimwe akiruta activity ka tuma wira thakame thiurura akaigua thiurura uguo mostly no nginya nake okay tuthime thakame tuone level ya thakame yake hana atia tumenye kana na condition ingi underlying condition ingi cingiko cikimugia na still mathina macio ma nerves ya cia kioro niguo ciuke wega na no kona thina twitaga the mucosal membrane erosion thini wa colon yake uguo ni kuga atiri kimira giake kingiuma ri kini gia colon ri kioro thini wa colon yake ri colon iko semi-permeable membrane igatiga uko semi igakwa full membrane uguo ni kuga ati igucagia mai mothe maria mathi colon kana mara maku maria manene uguo ni kuga ati urirutaga kioro kina layers kioro kia mbere ni kiumu ya kere ni kiumu hanini ya gatatu geko kinomo but this condition cannot be reversed with the diet tondu ni waigua ni mara mena thina ya uguo no nginya get treatment ya guthondeka mara mau gucokia the mucosal membrane na mostly no kuigua kioro kia mbere gigia strain ni rimwe ni gigukona crack na thina ucio ni togire still no rehe thina wa hemorrhoid internal kana external hemorrhoids. Okay. Yeah. Ore kureti horo igi marugo korwo makigamba ri arauga ndakona weight ti murito ndari atihio mostly no agikorwo atukiuga ni ara develop the autoimmune. Yeah. Okay. Gikiri kantoro te hindi wengi uyu arauga aira kumenya gitumi gia guthuria uthurimo nungu piu mostly guthuria uthuri munungu pio uthikio kiranunga pio mostly tugaga ati ungikorwo na thina wa indigestion ri kana acid yaku ni ra produce kwa wingi ri no ukorwo ugikorwo na uthuri ucio munungu makiria kana ungikorwo digestion yaku ndiratheirio wega uguo no gakorwo na irritation ya gas nyingi thini wa nda yaku. Yeah. Gasi yako ni ikara muno da. Koguo ndameigua ngarekereria. Ni nigio tuga gutire we no we wonaga thoni no mwiri waku uko very comfortable. Nigi guguthuria ni it's very healthy. Very healthy. Ni Eigwa. Unaachilia kabisa. Ni kore tofauti ya riri. Ya guthuria na guthuriria andu.
Sawa. Mirekererie na ndukarongoreria andu. Ndukamirongoreria andu. Mirekererie. Ongikorwo ika ni free time ri. Ndukahingiririe. Wina andu ri. No witagwo wicembie. No wicembie. Uthie kĩongo. Na ndukaringie lift-ini. Hata kuingira ucemanie. Haya, oya na kiaruga ningwenda uteithio tondu ni njigua githuri yakwa gikihingana na fungana kila wakati mostly hwaini na rĩrĩa kwĩna heho kana kwĩna rũkũngũ. Aroria kana nĩ kũrĩ solution la kudumu, nĩ kũrĩ kĩhonia gĩa gũtũra. Mostly no ko develop allergy na solution ya allergy ni ku escape. Ugo ni ucio angigikorwo moisture, agikwena thina moisture, ugo no ko still akenda ku develop bronchitis. Ugo the best thing ni guka ni to identify ni kiki githuri kiki gikogituma kihingane. Yeah. Okay. Oina kirauga kiroko ndokira undu wa mbere njigua kizunguzungu, njigua thiurura. Aroria thina ni uriku. Okira kiroko the fasting, aigua thiurura. Kiuria kiu no giko gikiritu tondu tugire ati thiurura no yuke ni undu wa thakame uko enyi. No igua ndogi gikorwo yanyiho rucini. Kuwa hena hena condition yake. Ni ufatara guthimo. Aha, awekinye kuria ndagitari kwa ndagitari Chris Wambui kana mwandikire na beno 0721 500 900 0721 500 900. Wena kiruga nekona gas moon ramye gitumine kiriko. Gugan onakyo githitoke athimo. Aruga nekona thina wa gas. Mostly tugire mathina maingi ma gas moka ni undu wa indigestion na mostly moka ni mundu ugirora percent tutirogothe ugirora andu aringi makono mahothirite kit ya emwe kana makiria memwe ya treatment ya H pylori ni endaga gukorwo na thina wa indigestion na magakorwo enda gukorwo makigiika ka gukorwo makithio ni mathina manda. Uguo ni tugaga atiriri riria waigua wina thina wa gasiri na ni urari na infection cia H pylori ri hatina justification kuga H pylori still iri active kana positive. Uguo ndwagirwo kugura dawa ingi utathimitwo. That is the concern tondu hau niho koraga mundu agakwira he ndanyuire kiti ya bege igwa ndari rivui ningi kama mathabu ndiguthi kuriha consultation ringi ahoka prescription kare ndandikirwo ri noko ndathire nako na riu ni ria gatatu. Uguo gakora ati ya gatatu na ndananina nda tondu thina wake ni wihiriirie microbiome kaeza umiria ciake ri cia ndari cirathi na mbere na gwika tena gukorwo ci affected. Uguo ni wega andu magakorwo magitikira gukorwo magifuatithia na magakoma makiriria appointment maheo ni ndagitari mako magifuata tondu that is only the time ugukorwo ukigia solution ya health. No guti hindu ungi save atuge uragera shortcut thini wa treatment urenda go save. All right. Yeah. Hedaika oi mwetu daktari. Daika oi mwetu just 1 minute. Ithathatũ August mwaka ũyũ Kameme FM na Farmhold Ventures Limited tũkarahũkĩra Thika Town Mama Ngina Drive nĩyo keyumĩria tũnyitanĩre na Farmhold Ventures, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo wendi-inĩ wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7 magakorwo marĩ a kwĩhokeka na makahingia iroto cia andũ. Nĩũgoka ũhũre mũhũri title deed cikĩheanwo na oho ũmenye maingĩ megiĩ broti iria Farmhold marĩ nacio ta Tulivu Gardens Phase 2 Embu na kũngĩ kũingĩ. Discount nĩ kĩhĩri. Nĩũkeyumĩria kana gaka tũkerahũka na gatonyo wa Mbũgũ Men na Coconut Thika Mama Ngina Drive tũnyitanĩire na Farmhold Ventures Limited. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387 hash. Alright, metaboni ya Kameme kayo kamegera gitera bakamwira ngorekereirie ri ciuria ici ni nyingi muno cina andu marori horo igie guturwo ni kiande ugekoria kana gas no itume mundu aturwo ni kiande gwiciragia atiriri tumahe namba yaku ya thimu utariria ria ungionekana kuri ungioneka nigetha kiuria twana ko twacokia muthenya wa umuthi rwa kamwe tukinye wiki ukite ri tukorwo makoro muona nao kana akuhurira. Thank you muno. Namba yakwa ya thimu ni 0721 500 900 gifugo mugwanja igire imwe magana matano magana kenda. Na thank you muno ni ciuria cianyu ciothe tondu ni njuni ciaguna andu aingi na ire tutanako tugicokia poleni sana no muthi na bena gundumira kwi 0721 500
900 na ningĩ no mũgĩtũcera clinic-inĩ citũ nĩguo tũkorwo tũkĩthũrima mathĩna macio tumenye mararehwo nĩkĩ na okorwo nĩ ta diet nĩ tũmaheaga free of charge. Nutritionist akoragwo kuo na tũkũmũhe guidance ya diet free of charge ũguo tũtikũmarĩhia tondũ indo icio cirio nawe no ũrĩthi kũgũra. So point yakwa nĩ concern yo yothe horo ũgima mwega wa mwĩrĩ, arthritis, da no matũgũtũhũrĩra na no tũgũkorwo tũkĩmateithia. Ningĩ no matũcere clinic itũ Nairobi Commerce House harĩa Keno Mombi Plaza, Naikuru Ereto Plaza, Naivasha harĩa Lancaster Plaza, Nyahururu harĩa Libs Village na ona mwena wa Kitegera harĩa Capital. So na magũkorwo magĩteithĩka. Okay. 0721500900 0721500900 Daktari Chris Wambui yona namba yake na umuhorere kana ukimwandikire. Thank you so much daktari. Karibu sana. See you very soon. Thank you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi. Ateti tinyuene bũrũri ũyũ mũrĩ aike, bũrũri ũyũ nĩ wa andũ aingĩ na tuge atĩrĩrĩ tugie na hadabu cia mĩario na ya kanua mũkĩaria mũkamenya atĩrĩrĩ kwĩna rũciũ rwitũ kwĩna ciana iramũthikĩrĩria koguo tigai kwaria maũndũ mangĩrehe ngũĩ. Andũ nĩ manyihie ũrugarĩ wa ũteti na meherie emotion na nene aya magĩtwĩragĩra ciĩranĩro kaba matangĩgĩtwĩragĩra. Mũtumia arairĩrwo no kĩharo nĩ mahota kũihũria andũ makĩria ya 50 makĩmahe ngũkũ mbembe na kĩngĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Njiko. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ areganĩte na arĩa marauga atĩ ndarenda kũnyitanĩra na ciama iria ingĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Akĩaria harĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Munyoro kuria acereirwo ni ahitahitanĩri a iturwa itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Rigathĩ augĩte ni erutĩire kũrutithania wĩra na ciama iria ingĩ iria cirĩ na muoroto wa gũkainũkia thirikari ya Kenya Kwanza. Roho ningĩ aroria ciama icio ciothe kwĩyendia kũrĩ mũingĩ na nĩguo makahota kana ahitahitanĩri ao magathurwo. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake. Na mimi nataka nipewe. Nisipopewa tupewe mwingine. Si ndio? Lakini ya governor Embu niko na mtu. Meru niko na mtu. So how those two governor labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Bere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana. Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti huko na mali kuja ujiunge na sisi. Tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Murwadikini waliweka wakapata kura 70. Hapo Olkalau 28. Sasa wanaanza kulia DCP na tunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. Roho Gachagua kauga ni megwĩtana ciama ciothe iria cirĩ na kĩoneki ta kĩao na nĩguo mamenye mwerekera wa gĩũteti ũrĩa mekũiyũkia. We want all parties to be strong. Our sister mother, wonderful Iron Lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties. Ijiuze. Lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuangoje. Si sasa kila mtu auza yake. And there is no problem. In fact, I'll talk to Muturi like vyama zote ile iko hapa Mlimani wale tunasema one time. Tuongee tukubaliane how do we work. Kwa hivyo mimi am for many parties na sina shida lakini lazima niuze yangu. Hata hawa kama wanasema mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu Mlimani, hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli. Si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5. Si nimeondoka. Sina wewe unifuate. Msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference.
Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte araikirio ngono arĩ ta njĩra ya kũmũhahithia thutha wake kuga minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩwe ũkoretwo akĩhũthĩra nyanake gũtharĩkĩra mũingĩ na kũnyitana mĩgwate. Kagucia arauga ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio na egũthiĩ na mbere na kambeini ya kũmagithia kĩene na makĩria mwena wa Mount Kenya. I was collected from RMS by Mr. Kandil, was handed over to Mr. Bet at DCI headquarters. Mr. Bet devolved me to Mr. Mutai in another office in DCI headquarters. Mr. Mutai then detained me at Kamukuji, where he handed me over to Mr. Lagat, and you can clearly see that the whole system has been made to, has been enabled in such a way that it is used to intimidate, deliberately so, any political leaders who are against William Ruto and his rogue government. One of the reasons why Mr. Murkomen is after me is because I have declared clearly that he is a minister for Bunism and coordination of national abductions. Rĩrĩ ũteti na kambeini cia ithurano cia mwaka tũrorete ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a rĩu etĩkia a kanitha ngũrani maroria ateti gwĩthema ũteti wa ngayũkano oro ũndũ ũmwe na irumi. Maugĩte no ũkorwo ũrĩ ũndũ wa kĩeha atongoria a makanitha gwĩtĩkĩria ũteti kũhũrĩrwo kĩgongona-inĩ na nĩ ũteti wa kũgayũkania mũingĩ ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Nĩ mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu nĩ kwĩtĩkia ya marutĩte mawoni mao makiuga marauma kanitha-inĩ marĩ arakaru kuona ateti nĩ macokete kũrĩ mũingĩ kũhoya kura cia gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Etĩkia makĩũria atongoria makanitha gwĩthema gũcokia kanitha harĩa warĩ hĩndĩ ithurano cia mwaka wa 2022 kũrĩa kanitha yorotagwo nĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gwĩka ũteti na kũhĩngĩca mũingĩ. Tondũ tarĩu kũrĩa tũmaithĩtwo makanitha-inĩ hujũrio na nĩ kuma andũ magũkĩte gũtũhe ũhoro wa siasa no nĩ twarega tũgũ ithuĩ tũgũkĩte kuigua kiugo kĩa Ngai na ndeto icio cia kũhũra andũ makanitha-inĩ tũtiracienda. Etĩkia ya makiuga angĩkorwo no mũhaka ateti maheo handũ maheagwo kwarĩria mũingĩ thutha wa gĩthomo na nja wa kanitha kuona rĩmwe nĩ matuhũkaga ciugo irĩ na magigi. Mũrenda gũtuonia atĩa inyuĩ mũrarũgama kũrumana mwĩ kanitha-inĩ na inyuothe mwĩtaga Kristiano nyonaga mũndũ arũgama ugaga mwathani arogocwo no nĩ mũrenda tũninane mũrenda kuonia ciana ici citũ atĩa. Oho mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũrĩtie atongoria a ciama cia mũng'ethanĩro kũrutithania wĩra na gwĩthema kũgayũkania mũingĩ wa kĩrĩma kuona othe marahatũkĩra mathĩna makuhanĩrĩirie. Arĩa me Nyĩrĩ me Mũrang'a me Kĩambu kana me Nyandarua kana marũmĩte kũrĩa guothe Mũgĩkũyũ araria ithuĩ twĩ kĩrĩma kĩmwe na tũtikwenda ciaca cia irumi tũtikwenda mũndũ ũratũgayũkania nĩ tondũ ithuĩ tũkwenda thayũ. Maugĩte no mende marutĩrwo wĩra mbere ya kũgayũkanio na mĩthingi ya ciama ta waki wa barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩtambuci nĩguo mahote kumĩria magetha ma mĩgũnda yao. No kĩama kĩrĩa tũgũikara nakĩo nĩ kĩrĩa kĩna maendeleo ona tũraumũka tũhana tũbunda ũguo nĩ tũrenda ciaca cia maendeleo tũtikwenda ciaca cia ciama. Rekei tũrĩe kĩrĩa kĩ moko-inĩ tũtige kwĩrĩrwo nĩguo katigwo handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na magana ma squatters mũgũnda-inĩ wa Kasarani Kiambu rĩu maya gũthiĩ na mbere gũikara marĩ nja wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa matũrĩte marũĩrĩire ona thengia wa gũcokerio mũgũnda ũcio ĩndĩ magakorwo magĩtio mbeca nyingĩ nĩguo kũhota kũgarũrĩrwo taito. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte aingĩ ao kwĩyumĩria na gũkaĩra thirikari nene kũmateithĩrĩria makiuga matirĩ na ũhoti wa kuona kĩmanjĩka kĩa mbeca iria maretio. Mwandĩki witũ mwena wa Kiambu Njaũ ya Kĩnuthia nĩwe waranĩirie nao. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ngucanio na macira megiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũmwe mwena wa Kasarani Kiambu na mũthia masquatters arĩa makoretwo mũhari wa mbere kũrũĩra mũgũnda ũcio kũhotana rĩu nĩ marakaĩra thirikari kũmehereria kĩmanjĩka kĩa mbeca iria o mũndũ atuĩrĩirwo nĩguo kũgarũrĩrwo mũgũnda. No ruta gĩkeno tũtingĩona mbeca tona ndũkĩrĩ na handũ harĩa mũngĩthio na bengi kwombe mbeca atĩ ndĩna kĩndũ gĩkĩ kwombera mbeca nĩngũcoka ndĩhendikire nĩkĩ. Mawĩra marĩa tũrutaga nĩ makũhũrĩra andũ acio tũhũragĩra nguo rĩ akũrĩha ciringi 200 nĩ
mutu ukugura mutu kwanza urauma 200 ona ni hakire nyeni ona ni hakire maguta ni cumbi ni hari riu koguo tukona no twirire thirikari ituteithie tondu niyo ina hinya wa gututeithia yathio cia mbeca nyingi tutangiciona ithu tondu we arigani cia guthima mugunda riu tie na mbeca tungiona tondu ni riu tari ni wira ndutaga kuringana na squatters acio aria ni njiaro cia aria marutaga wira mugunda-ini wa kahua wa Kasalini makoretwo mahatiriirio ni ukia thutha wa kuhamurithio mugunda-ini ucio miaka mingi mihituku kwina marihi maretu aciari na ni marihi manene ma title process na stamp duty aciari ni maremereirwo mbeca ici ni nyingi nie ndire aciari ciari akwa makuo ngiciraga riu ni ora kurajikaraga ni kumbara ngomborete na twana turia ngihetwo tutikire kindu gutire mundu ungiteithio ngi tondu ithuĩ turi a thirikari tu indo cia thirikari mundu ni wa Ngai na thirikari koguo thirikari itwicirie wega itwicirie uria ingituteithia tuheo mugunda uyu marauga ni marathanganiria ikinya ria thirikari kumacokeria mugunda wao indi makagathikirwo kimanjika kia mbeca nyingi iria matangihota gucokanĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ Kasalini ni neanwo yo yothe ngima tungihoya thirikari ikire undu uyu tondu nirikitie gutunengera tutirenda cira tunengerwo muraitu na kihoto na tuneo wi wothe kuneo na hau rutha no go mena cira menaguo meherie cira igoti-ini uguo maigire meke ta andu agima either marihe kuria makite kana mabaki handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Kasalini kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Mohoro mangĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704